Igoti-inĩ rĩa Kiambu nĩ kwa Gladys Chania Mwangi na mũruti wa wĩra mũciĩ gwake mwena wa Mang'u makinyĩtio kumenya mwerekera wa ũrĩa cira wa njũragano ũrĩa ũmang'etheire ũgũtwarithio na mbere. Erĩ aya makinyirio mbere ya mũcirithania Wilson Rading mwena wa thitango kiuga gũthuthuria ũrĩa ũnganĩtio kwa ihinda rĩrĩ ũramakuruhania imwe kwa imwe na gĩkuũ kĩa engineer George Mwangi. The first respondent is the estranged wife who were last seen by the deceased. With the deceased in his house at Mangu. She had reported a case of a missing person, and upon discovery of his body, the case was booked at Kamwangi police station. Preliminary investigation conducted by the police shows that the suspects in court are linked to the murder. Mwena wa thitango ũkũhoete igoti gũikia rumande erĩ aya kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo kũhe maabithaa ũgacerwo ihinda rĩiganu rĩa kũngania ũira wao nĩguo kũiguithia igoti atĩ nĩ maerĩ aya nĩo ageri ngero ya kũraga Mwangi. Mũtwarithia wa cira erĩte igoti kũrĩ na mũruti ũmwe wa wĩra ũkũrĩkanĩte ta John no ndaramenyekana kũrĩa arĩ na maabithaa marekwo aya gũkorwo onake nĩ oragĩtwo na ũguo ũyũ nĩ cira ũrĩ na ũritũ mũingĩ. He was living at the deceased house in Mangu, who is missing to date, and the presumption are that if the deceased was eliminated, he must have been eliminated too. The first respondent reported a missing person, and that missing person was found murdered, and that is why the court should take this seriously. I humbly submit. Nĩ ihoya rĩreganĩtwo narĩo nĩ mawakiri a Gladys Chania hamwe na Morris Bogwa makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri Karathe wa Ndũngi na Daniel Gacau arĩa merĩte igoti gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kũhingĩrĩria aya erĩ amu matirĩ marathomerwo thitango na makoretwo thero kwa ihinda rĩa thikũ 3. What the prosecution is asking you to do is to extend time for them to be held further. Does not have any jurisdiction or authority to extend time. It is simply not provided for anywhere in the law. And a court cannot be asked to do what the law does not allow it. Agĩtuithania ihoya rĩrĩ mũcirithania Wilson Rading augĩte kũringana na macokio ma mwena wa thitango na mwena wa thitangwo erĩ aya megũikara rumande thikũ 7 ĩndĩ ti thikũ 14 ta ũrĩa mwena wa thitango ũkũhoete. It will be of less prejudice if the period that is requested, I can see that it is the 14 days, but the court will allow the period to be for 7 days. Yeah? So the application dated 17th October 2022 is allowed for a period of 7 days, then we shall mention it on 24th of October 2022 for further orders. Ekwĩrwo aya erĩ maikirio ngono mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku thutha wa mwĩrĩ wa George Mwangi kũrogotwo mũtitũ-inĩ wa Kieni wohanĩtio na maratathi na magotoni thutha wa kwagwo kwa ihinda rĩa thikũ 2. Athuthuria maugĩte Mwangi oragĩirwo nyũmba gwake mwena wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo ngucanio gatagatĩ ka mũtumia wake Gladys Chania igĩkwĩrwo nĩcio kĩhumo kĩa njũragano ĩno ĩrĩa ĩrĩ na magigi. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Or else it is not optional.